Monani-inĩ marĩa marathiĩ na mbere cukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Ruiru marehete hamwe arutwo wa gũthomera kothi cia moko kuma kaunti-inĩ cia Kiambu na Nairobi, na arutwo aya makĩonania meciria mao ma ũthundũri magĩcindana ũhoro wa ũthondeki indo iria mangĩhota gũthondeka na maica na moko mao, ĩta njĩra ĩmwe ya kũgeria gwĩkũria na kũgeria gũkũria economy itũ. Koguo ũmũthĩ nĩmo maũndũ marĩa tũkĩte gwĩka haha, na mũno ona ithuĩ gũka kũmagathĩrĩria na kũmonia nĩ wega gũtũmĩra moko mao kwĩyaka gũkĩra gweterera tu o kwandĩkwo. Kumana na kĩoneki gĩa thirikari kĩa waki wa manyũmba, arutwo makĩoneka gwetha anja ya ũthundũri wa indo cia raithi cia waki wa manyũmba na macini cia kũhũthia mahinda ma gwaka nyũmba. Na kuona gĩtarũ kĩa Mount Kenya aingĩ nĩ arĩmi, arutwo angĩ magĩetha anja ya kũihũria kĩondo kĩa irio na ũthundũri ngũrani ũrĩmi-inĩ. Funds iria cigũtũteithia, yani gũkama na integrated kana model farming, ona angĩhota ona tũkorwo ithuĩ twĩ ta students tũkorwo na tũcui thukuru, atĩ nĩ tũrahota yani go take care of the animals, nĩguo tũkorwo twĩna skills tũkiuma thukuru. Kũrari tũkũmonia ũrĩa mabataire gũtũmĩra ga space kanini mũno kũgũrĩithia ngũkũ icio na mone umithio, koguo gũtikagĩa na kĩgwatio atĩ mũndũ hinda kĩrĩ na space. Koguo we are welcoming the county government to come and partner with us, to collaborate with us, tũrĩa tũngĩteithia arĩmi a Kiambu na nginya a Kenya yothe. Nĩ kumana na ũthundũri ũrĩa ũrekwo, mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara augĩte he bata wa cukuru ici kũgathĩkwo macini cia kĩrĩu na thirikari kũgĩa na mũbango wa ũrĩa ĩrĩgũraga na kũhũthĩra indo iria cirathondekwo nĩ arutwo ceceni-inĩ ici. He bata wa gũthondeka watho wa kuga atĩ ũhoro wa ũthuthuria wĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa Technical Institute na maheo kĩgĩna kĩiganu gĩa gwĩkaga ũthuthuria, na marĩkia gwĩka ũthuthuria makaheo ũhoti wa kwanjia gwĩka kĩrĩa ingĩta mass production, kana gũthondeka indo icio kwa wĩingĩ, nĩgetha indo icio ikanjia kwendio gũkũ bũrũri-inĩ, nĩgetha tũtige haro ĩno tũtũraga nayo ya ndora. Arũgamĩrĩria ceceni ici nao makĩnyita mbaru rĩciria rĩrĩ nĩguo makahota gũkorwo na kĩgĩna kĩiganu gĩa kwaramia na gũthomithia arutwo aingĩ ceceni-inĩ ici. Ningĩ college nyingĩ ciĩna macini ici cia welding, ingĩthondeka mĩrango, ingĩthondeka dirisha na ingĩthondeka maũndũ mothe ma mwako. Ningĩ nĩ ithuĩ tũratrain mabundi, arutwo aitũ nĩ mabundi a gwaka, nĩ plumbers, nĩ welders, nĩ construction workers, nginya mabara no make. Koguo training ya mwako ĩrekĩrwo TVET. Monanio maya maratirihwo wa kerĩ na ahotani makanyitanĩra na angĩ macindano-inĩ ma kĩbũrũri na gũcoka gũcindana na angĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.